ngeithi cia mbere iria ihuritwo mbica haha nĩ cia President Dr. William Ruto akigeithania na Raila Odinga, ingĩ akageithania na Uhuru Kenyatta, na ya mũico akageithania na mbeũ njĩthĩ ĩgwĩtwo Kasmuel. Rũgano rũu rwa handshake iria ciũkĩte rwĩ hau thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ningĩ na rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo Ruto anataka pombe haramu iwe vijana Mlima. Rigathi wa Gachagua kuga ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua nĩaugĩte atĩ thutha wake gũkorwo akĩeherio wĩra, rĩu thirikari ya Dr. Ruto ĩna bata mũno wa gũtigĩrĩra andũ nĩmakua mahuti Kenya nĩgetha kura ikorwo ikinyihanyiha. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ nĩwe rauga Rigathi ararĩirie ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Naivasha, na akauga andũ arĩa marakuire mwena wa Bahati no igeria rĩrĩ. Karatathi aya tuthie ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation muthikĩrĩrie ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ciĩgiĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto akoretwo akĩhũra about turn. Ngathĩti yandĩkĩte Ruto's dramatic U-turns, na yandĩkĩte na ndemwa ndune atĩ Ruto nĩ kũgeria arageria gũkorwo akĩhonokia na gũikara thirikari-inĩ thutha wa mathĩna gũkorwo magũmĩire bũrũri wa Kenya. Nĩyo ngathĩti ĩreta survival mode. Ngathĩti ĩno ĩroiga Ruto aingĩrire thirikari-inĩ na kĩhuhũkanio kĩnene mũno, anyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya arĩa thĩni, arĩa metagwo hustler, no rĩu nĩ amagarũrũkĩte na agathiĩ gũkorwo agĩetha kũgitĩrwo nĩ dynasty ĩitang'a. Andũ arĩa ekire campaign ehotorete na njĩra nene mũno akenyitia mũthiori na akĩmahota. Karatathi ga kana na karatathi ga gatano niho ngathĩti ĩno ĩtambũrũkĩtie ũhoro ũcio, no tũtanakinya karatathi-inĩ kau hena mbica thaka mũno karatathi-inĩ gaka ka mbere ya ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, handũ haretwo mass exodus. Nĩ andũ maingĩrĩte mĩtoka ao kĩũmbe hamwe na nginyagia bathi na matatũ magĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Barabara nene ya kuma mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ mũciĩ wa Naikuru nginya mũciĩ wa Eldoreti ikoretwo igĩthiĩka matukũ-inĩ maingĩ kumana na jamu na andũ kwaga kĩharĩro gũkorwo makĩcũngĩrĩra mũhatĩkano. No mohoro-inĩ maitũ na ngathĩti ĩno nĩ ndona nĩ yandĩkĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ aroigire barabara ĩno nĩ kwararamio. Twambe tũthiĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Ngathĩti ĩno ĩratũmenyithia ũhoro ũrĩa Ruto ahĩmbĩirie andũ arĩa ang'ethanagĩra nao ĩtang'a kana dynasty, akĩgeria kwĩhonokia thutha wa kĩrĩa ngathĩti ĩroiga nĩ kũremwo nĩ gũtereba bũrũri na njĩra ĩgwete. Aingĩrire wathani-inĩ tarĩki 13 wa kenda mwaka wa 2022 na nĩ thutha wa kũhota Mheshimiwa Raila Odinga ũrĩa wakagĩrwo campaign nĩ president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta. No kuma hau maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia. Nĩ erĩga kũgeithia Mheshimiwa Raila Odinga, ica ikuhĩ nĩ arageithirie Uhuru wa Kenyatta na kũgarũrũka andũ arĩa makorirwo makĩmũingĩria wathani-inĩ. Kũringana na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũteti ũretwo professor lecturer university-inĩ wĩtagwo David Monda, aroiga ũnyitanĩri wa Ruto na Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ũronania maũndũ marĩa matũire marĩtio mĩaka-inĩ maingĩ, atĩ ũteti-inĩ gũtirĩ thũ ya mĩaka na mĩndĩ na gũtirĩ mũrata wa tene na tene. Nĩ ndakora mwaria wa thingira wa iregi nake ũgwĩtwo Hussein Mohamed nĩ ateteire ikinya rĩa Ruto gũtongoria kana gũkorwo agarũrũkĩte mũnini wake wa tene mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na agĩikio nja. Mũndũ ũgwĩtwo Hussein Mohamed aroiga mũtaratara wa kũruta mũnini wa president ũrĩho gatiba-inĩ, na nĩ aroiga kuma rĩrĩa Kindiki okire wathani-inĩ arĩ mũteithĩrĩria wa Ruto, rĩu hakuhĩ mĩeri ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira maũndũ nĩ macenjetie kũrĩa thirikari-inĩ. No naguo muonere wa maũndũ nĩ ngũrani kuma kũrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Ng'ayũ Kioni arĩ Mheshimiwa kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Arauga Ruto nĩ aremirwo nĩ gũtongoria thirikari ya Kenya na akĩingĩra kũu nĩ acokire gũkuũkĩrwo atĩ maũndũ ti ũrĩa tũragekaga campaign, ti ũhoro wa sloganeering kana campaign cia mama boga. Maũndũ wathiĩ thirikari-inĩ ũkoraga a Kenya marĩ na matanya maingĩ na ciĩranĩro iria eranĩire nĩ aremetwo nĩ kũhingia. Ndakora mũndũ ũgwĩtwo nake Enoch Wambua nĩ senator na mũthiriti wa hakuhĩ wa Kalonzo Musyoka, aroiga mama boga na boda boda arĩa Ruto aingĩrire nao thirikari-inĩ kana mamũteithĩrĩirie kũingĩra thirikari-inĩ nĩ makorirwo makĩriganĩra kaimana. Ciha karatathi-inĩ gaka ga gatano no ndakora nake mũthuri wĩtagwo Francis Atwoli wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ KOTU agĩtetera Ruto na kuga ũnyitanĩri wake na Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Odinga nĩ gũteithĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya gũkora. Ciha karatathi-inĩ kau ga gatano
na riu nitugucoka thutha nginya karatathi-ini ga keri ngathĩ a Kenya na muno aria marathie kuria ikeno-ini metheme na andu aria maretwo Mchele Babes na iritu athaka aria monekaga kuria irabu-ini makoretwo magikirira andu mucere kana thumu thiini wa njohi na inyuo ingi mundu akerigwo agacoka kuiywo. Munene wa borithi cia DCI bururi-ini etagwo Amin Mohammed ndumiriri-ini ni oritie andu aria marathie kuria irabu-ini metheme gukorwo matekunywa kana mategwikenia gukira ithimi, na ni uhoro uroka thutha wa riboti iro imire kuma kuri Ministry ya Ugitiri wa thiini ya Interior ikiuga uhoro wigie wici wa andu gukorwo na ciiko cia andu gukorwo makihurwo ngeta ni wongererekete muno matuko-ini maya hindi ino ya mambura maya ma thiguku. Karatathi ga gatatu Nation nayo yandikite uhoro wigie igongona rirari ithaka muno ria uhiki kuria mwena wa Mombatha. Andu a Mombatha maronire ngari materiga kuona mwarimu mucwe. Yes. Muthenya wa Jumamothi ni kwari na uhiki wa mwanake uretwo Zakir Hosla, ni mwanake wa gitanga kinene muno kuria Mombatha gitagwo Imran Hosla. Igongona riri ni riathietwo to andu a kawaida. Mutongoria wa bururi ni ari kuo na thimu irerwo yari maundu megie kiarafu Arab themed. Hamwe na aria mari guku ni muini kuma Tanzania wa nyimbo cia bongo witagwo Diamond Platinum na ndaigua ararihirwo million 45, na hena muini ungi mutumia kuma Dar es Salaam onake ararihirwo million 10 kuina thiini o ainire o ndagika 10. Mutongoria wa bururi agithi igongona-ini riri riokire o hindi ria nake akungwagira birthday ni arahingirie miaka 58 na birthday yake yukaga ona hindi iria ahikanirie. Mutumia wake First Lady Mama Rachel ni andikire kuria mutambo-ini wa X agikungwira muthuriwe uria makoretwo mari hamwe akiuga ni uhoro wa gikeno na akauga ni arathie na mbere kumwendera ugima mwega wa mwiri. Ngathĩti ino iroiga igongona riri rio hiki rĩarĩ hamwe na angĩ gavana wa kuria Mombatha Abdulsamad Sharif Nasir ni umwe wa ageni a gĩtĩo aria mari kuo. Ngari mucwe iria ciarĩ gũkũ kwari na ngari ta 40 cia riri tiga riu cia president iria ciambire kurugamia maundu tondu ni akĩhagĩrĩrio jamu. Hari na ngari muthemba wa Ferrari, Rolls Royce, Bentley, Mercedes cia G-Wagon ciothe ciathiaga ikihuragirwo ing'ora kwari igongona ria itanga, igongona rio hiki. Hena mbica thaka muno ya igongona riri karatathi-ini kau. Tuthiete karatathi ni ikoretwo ikĩingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme magatumũra mĩhuko ya thimiti na magathondeka mĩhuko ya thimiti ya ngungo. Ta rĩu mũhuko wa thimiti wa kilo 50 ũrakorwo ũrutĩtwo kilo 17. Ũguo ũkĩenderio mũhuko wa thimiti ũrakorwo wĩ wa kilo 33. Kũrĩ na honge cia kũrũmbũiya maũndũ megiĩ mwako nĩ ikoretwo ithiĩte kũrĩa mwena wa Thiriva na Syokimau na Kitengela. Kũrĩ na ekoiro 13 marĩkĩtie kũnyitwo na kũrĩ na mĩhuko 774 ya thimiti iria irarĩ cia kambuni ngũrani iria irĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ na ikakorwo irĩ na marũri ma Kenya Bureau of Standard, rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo, maabitha ku hamwe na DCI na rũhonge rwa kũhũrana na indo cia Google anti-counterfeit ni amwe aria mareka mũngũrũrio ũyũ. Karatathi kau ga 10 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Tũgĩtiriha karatathi ga 11 andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũndũ kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri itũra-inĩ rĩtagwo Hilo kwari na andũ mathiĩte kwenja mahiga ma goro kana thahabu kaunti-inĩ ya Marsabit tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Dithemba. Gũkĩrĩkana nĩ kwagĩire na ituĩka na magĩthikanio nĩ tĩri na magĩkua. No munene wa borithi mundu ũgwĩtwo Douglas Kanja Kirosho nĩ oire thabarĩ muthenya ũrĩa warũmĩrĩire na agĩteanĩria riboti cia nyũmba cia mohoro akiuga gũtirĩ gĩko ta kĩu kĩahanĩkire na atĩ thirikari nĩ yathikire mĩhunguru ĩrĩa andũ aya makoragwo makĩenja thahabu na mahiga mangĩ ma goro na akiuga gũtirĩ mũndũ wakuire. No nĩ kũrerĩkana atĩ andũ arĩa moimĩte itũra-inĩ rĩu rĩa Hilo nĩ marakorirwo makĩyumĩria muthenya wa ira na maronania mbĩrĩra iria irĩ ho cia andũ arĩa makorirwo magĩkua muthenya ũcio wa tarĩki 9 Dithemba ĩno. Marerire munene wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Kanja wa Kirosho nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa maheni. Karatathi kau ga 11 ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation kamuthia piũ nĩ harĩa katuni karĩ ka muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ cartoon na haha ndakora kĩmũndũ kĩho kĩna mũtwe wa ngũrwe. Ũyũ nĩ mũmbunge akanyita gĩkero nĩguo athiĩ akĩaragia akĩanagĩra cia thirikari ĩno ya broad based na ũhoro wĩgiĩ wa mũrani ĩretwo broad based government appointees. No kĩmũndũ gĩkĩ kĩronekana ndũmĩrĩri ĩrĩa kĩraheana nĩ yathira ihiga na nĩ kĩrongererwo ĩngĩ ĩretwo unpopular government program nĩcio irĩ haha karatathi-inĩ gaka ga 13 na karere kuona ti ihiga ĩrekĩrwo kanyamũ kahana gakaseti karĩa kainaga nyĩmbo-inĩ cia tene nĩcio irĩ ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Daily Nation.
mwene wa maina ndi gututwara gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard rugano ruria rwikiriirwo muno rwandikitwo na ndemwa nene, lawyers call for overhaul of judicial system. Lawyers call for overhaul of judicial system. Gatheti ino iratwira na ikandika na ndemwa nene ati mawakiri riu ni marenda gukorwo na kurora weru, kumurika weru uhoro wigie majaji kuma igoti-ini riria inini nginya igoti-ini riria inene. Kuringana gatheti ino rugano ruria rwiho ni ruratwira ati majaji ni makoretwo na ungumania wa kirathi kia iguru muno, na riu gutire kihoto kirakorwo gikioneka tiga kihoto no ukorirwo ni kihoto uragura. Karatathi gaka na gagatwira ati kuringana na Faith Ojiambo uyu niwe chairman wa RSK ni gukoretwo na maundu kana matua mangi urona piu wari roroko na itua riri ni kugurwo riguritwo na akandika na akauga na akandika it is traded at auction to the highest bidder. Ehi no we na kigina kiria kiega kuringana na itua riria rirenda gutuo. Gatheti ino ni iratwira ati mawakiri thutha wa ungi no marathi na mbere na kwaria uhoro wigie ndeto ino. No mwe wao ni uria wari president wa kiama kia mawakiri witagwo Nelson Havi. Nelson Havi ni oigite ati riu majaji na aria metagwo magistrate yani aria mari ngathi ya thi maraheana kiria giretwo biased ruling, ati ni urona biu ukuringana na itua riu ritiagiriire. Ni arauga ati ni kuri majaji mangi mundu anjiriirie na maithikiria kianjiriria wira na riu ni multi-millionaire na matirenda kumenya Mukenya areka atia. Ninge akauga ati wona gwathio riu ni kuria ngathi-ini cia thi magavana na atongoria a county ni maramenya matingikinyirirwo ni watho tondu riu watho ni warikiria gukorwo kigurwo ni mawakiri kana ruhonge rwa ucirithania. Riu ni kuragituika ati ruhonge ruru rurendo gukorwo rugitwithanio, rukorwo rukieherio kana rukorwo rukimurikwo ria keri niguo ruhonge ruru rukorwo rukiruta wira na njira njega. Muhia wa maina ni tatu gatheti ya The Standard na ni wega turukue na uritu uria wagiriire uhoro wigie garama ya muturire ona muno makiria ni rugano rwi haha thi rwigie miito kuria mwena wa the river ni irarugamire stage kana ni irari ngari-ini ikiuga irathie Mambatha. Miito ino ni irakuire muthuri umwe na mutumia ni undu wa unyihu wa ngari maikurukanie Mambatha na irari miito itatu. Miito ino ni irahotire kubora mundurume ciringi 340 arari na app thimu-ini ya bengi na irakorwo ikirutwo, ni arari na ingi M-Pesa 20 na irakorwo ikirutwo na indo ciake iria irari cia 775 nake mutumia M-Pesa na gukombo na ki araiywo 49,000 iguru rio guaya manacokire guthi guteo ngarariga urore marari kuria mwena wa the river murorongo maraikurukio guo marambata uri muru mwena wa ngarariga riu reke njuge miito ina njira njeru cia gutigirira ati ni kwarehe kiundu na mundu in fact ungihota uguo wauga waheo lift tigana nayo. Karatathi ga 11 muthuri mwakuma kuria mwena wa Meru ugwitwo Kiraitu Murungi ni ambiriirie ni akunegena riu ni umukanitie na akauga ati President Ruto ni atiganeirie ruriri rwa Meru. Murungi araugire ati president maundu-ini make mothe ni akoretwo atiganeirie Mumeru na mundu wa kuria mwena wa Meru Mumeru niwe wa muthurire na njira nene muno. Riu ni akiugite ati we makoragwo na Kabogo, magakorwo na Lee Kinyanjui, magakorwo na Mutahi Kagwe kubingana biu na mundu ugwitwo William Ruto na ningi o makoragwo na mundu ugwitwo Munya na keriwe mwenyewe Kiraitu na andu aya angi makioywo aria maroiwo ni president ndanakorwo akioya Mumeru orona umwe. Ha akauga ati ni mundu wa Meru urakorwo atagukuo na uritu uria wagiriire na ni undu wa gitumi kiu Meru ni kwenda ikorwo ikirorwo na njira njega. Ni hakiri rugano rungi rukirioro haha rwakuga ati Gachagua muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga ati President William Ruto ni akoretwo akigura abunge na aramagura na njira itiganite. Akoiga ati
nĩ akoretwo akĩmahe marũa ma gũkorwo makĩhe arutani nĩgetha arutani aya makorwo makĩandĩkwo mawĩra, noguo na njĩra nguhĩ nĩ kũgũra aragũra ambunge. Arutani magakorwo matirandĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, hena mũtaratara ũtarĩ ho, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu agakiuga ndeto ĩno ndĩagĩrĩire orona hanini. Chelsea ngucanio ciao iria mathakĩire kũrĩa Goodson Park kwa Everton, yes, merĩga gũcinda ngucanio ĩmwe hakuhĩ harĩ ngucanio 10, ũguo draw ĩrarĩ fair result. Ndĩiguire coach akiuga atĩrĩrĩ, timu ĩrĩa ĩna clean sheet nyingĩ biũ rĩ nĩ Everton, na hĩndĩ ũrathi gwa timu ta Everton wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ clinical biũ atĩ wanyita mũbira nĩ waingĩra. Rĩu arakiuga harĩa mbere gwĩcia Jackson nĩ araũremirwo. Ĩraigĩirwo ngucanio cia Liverpool ĩrĩa ĩtathakirwo nĩ ũndũ wa gũthũka kwa rĩera, ĩgĩcoka ĩkiuma draw na Arsenal kĩbũgũ gwa kĩbũgũ, Chelsea kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Ngucanio ĩngĩ rĩ weekend ya gwĩcirania mũthenya wa Aramithi, Everton magathaka na timu ya Man City, na Man City rĩu nĩyo timu ĩrĩa tũngĩta umbuthĩ, nĩguo umbuthĩ ũrĩa wa igũrũ mũno. Asante sana. Yes.